cokeria ngai ngatho ndiracokia ngatho rucine rwega mwathani ona ni ndu ogwo tutwarithetie Jehova ngai ngacokia ngatho ona ni ndu wa mundu mundu ukire Jehova mwathani mwega ndirakuhoya thaici Jehova ngai roho waku atuike wa guikuruka na atuike wa kuhuthira mwathani ndikae kwaria maundu makwa no ngoragwo ngiaria maundu maria ukwenda njarie ni thengiu mwathani tondu ni njui nie ndikuoneka nowe mwathani ukuiguika ni thengiu mwathani na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia ni twikare thi rucine rwega no kumugeithia ngukimugeithia na ndimwire ati Jesu ni mwathani na ni atuikiire mujiza ketuge ni mujiza tondu ona gucemania haha rita ringi ni turoiga ni mujiza oguo bure tutari undu utuikite agatwenda muno na agatukinyaniria mahinda-ini maya ni ngai mwega reke tumuturire muthenya wa umuthi ni tuguthie kuigua uhoro wa andu a tene uria matwaranaga na ngai ungiiga hari ngai ngai gutiri hindi agaguconora na ngoiga atiriri ngoro yakwa ni njega na ni ngutura ndungatite mwathani mahinda mothe na haria hothe mwathani arinjitaga ndiri hindi ngacoka na thutha ni ndiritungataga mwathani na ngacokeria ngai ngatho I'm still in the ministry of the Lord na ni ndirathii na mbere na gutungata praise the name of the Lord ithoma riria twathomerwo muthenya wa umuthi twathomerwo thiini wa Danieli ngwendaga tuone andu aya matahetwo thiini wa bururi wa Israeli ni ciana cia Israeli ciatahetwo igitwarwo thiini wa bururi wa Babilonia ni mufarume kana ni muthamaki wetagwo Nebukadinezar na magituo mateka magitwarwo kou thiini wa bururi ucio wa Babilonia ni undu wari muritu muno hari ciana ici cia Israeli no undu uria wa magegania ni wa gukenia ngoro yakwa ni ati matiariganiirwo ni kuria moimite no matuuraga moigaga atiriri ni tugathii gwaka ni tugacoka gwaka kanitha tondu kanitha itu ni atharuririo ona magikuwa indo cia ngai witu no tugacoka mari na mwihoko munene muno ni hari mwihoko hari ngai na ni hari ugitiri ona mahinda maya turona tari maritu muno ngai ari o hamwe na ithui ithui tumwihokete ri ngai ndekureka tutuike akurira ndekureka tuhutio ni king'oki giki praise the name of the Lord ngai e hamwe na ithui na ndegutorekereria akireka ciana cia Isiraeli inyitwo ni muthamaki ucio with a reason ona hindi ino kwina gitumi kiria kiratuma ngai arie na ithui uria araria na ithui praise the name of the Lord hindi iria matwarirwo kuu Babiloni matiariganiirwo ni ngai wao andu a ngoceni kana ciana cia ngoceni tutiri handu turiganiirwo ni ngai magithii makigocaga ngai wao ona makiuga matiri hindi mekugoca ngai cia kuu makiuga matikugoca ngai na mihianano ya kuu mihianano yaketwo minene muno yari ya thahabu no makiuga matirona thahabu icio marona ngai wao magithii bururi ucio na niwe mubururi ucio matwaritwo matwaritwo mahana migwate kana ngombo no riria makinyire kuu matiariganiirwo ni ngai wao
Na ke gai wao ni adhira hamu wena siana siya Israeli. Da matiga neirie. Ona mahida maya gaide gototiga neria. Praise the name of the Lord. No korowe hau. Ni urona maodone marito. No gaida gotiga neirie. No korwa ofutetu wa ginya wera. No korwa done na ginya gea korea. No korwa done na school fees. No direda gokuhemwe hoko gwere aterere. Gai datiga nageria ado ake. Are mamwe hokete. Agedhie kou na shia nasia Israeli. Ika hioragio, ika hiorio. Negedha mainamerere gaisho shiame hiano. Nane mara gira na makiuga. Ithi weto tigei na merera gaisi sianyu. Todone toe gaiorea. Gaiorea tuhoya ganewe. Gaiorea we na hinya. Na noyo goka gotoruta goko. Mwadha ni agosho. Ne mare gire makiuga mati. Mage shire le rua mono. Mage shire le rua ginya kwe mwadha maki osio. Ma shire le irua mage shire le rua fio. No makiuga terere. Mage vye mage tulia maru. O nawe kahida gaka. Ne kahida gaku gago tulia maru. Ma shire le rua matio nirio siyo tari odo. Matia ine irio ne mwadha maki. Madhira makemwera terere. Ate gai wito newe goto sire la hidarere. Niamu toti kuhoya gai ge. Toko hoya gai yori atowe. Todo newe gai yori otora ga muoyo. Mwadha ni agosho. O naidwe arata a gai. Gai ehemwe naidwe. Datura ketie. Mahida ne marito. No datura ketie. Nego tuwele aratu erore roguo. Ehemwe naidwe. Aigwe ori atokuga. Totikae korakania na gai. Na totikae goteta. Totikae goteti ya gai. Na totikae kuona tatutare nake. Ehemwe naidwe na dego torekia. Ona mahida ine maa marito. Mwadhamaki akiuga adhure ruo. Siana, siya Israeli, iria iretu gataga, veinie, wao dhamaki wake. Age, shiri ya todo ni amarehe veinie wao dhamaki, neme korigane rone gai, no matiga na korigane rone gai, makiuga o na hedeo, matiko inamere na ginyanya mwishio irero si inamere ruo. Mwadha ni agosho. Nema twarithirio guo ginya kodo mathiaga makerwo makererwo gikuo no na gikuo mererwo matia shokire na thutha ndugacoke na thutha ona wakorwo nduri na wera ona wakorwo ni uhotete era ngai agutumire a raven nyoni ere atumire ndungata yake ikimurehera irio na ngai witu ni aiguaga ngai witu ni mwihokeku ndego Dego gotiganeria. Nyo duwa korega kuhoya nyamwisho siyakou. Make rone mego shinua. Mage ikio. Kodo koge guashina naguwa. Dio eto geta kedo kewu atia nage koyoge asina gadu. Mage ikio kouze inye. No gai adhire ehamwe. Na shia na siya Israeli ana kia shua ana. Age thie hamwe nao. Na ke magitera. Kwe na mwe hoko. Na kwena mwehoko hare gai na ugiteri monene. Mwadha ni agosho. Ake magitera na jirane na muno. Ona makiumako umato waretuwa mashinua. Hatire modu wasinetuwa ona roshuerero muwe. Na neguwa mete kiri ate. Gai wao. Gai yoyo tohoyaga. Ne gai wena hinya munene muno. Mwadha ni agosho. Nionono gigi kio mwakini. Nado hie. Tado gaini hako gite hile. Daisi neturaikio miakine meige. Kwena miaki meige ya ketio. Negadha togera diyo ne shaitani. Toka gera diyo miaki. Tokero totigo soka goka kanida. Toka higuwa tonua totikae kuhujia. Kuhujia gai. No rere. Gai wito ena hinya. No ego tuheria miakine eno. Miaki eno eko mehoria yodhe. Todo newe gai yore awe na hinya. Mwadha ni aheo goshi.
Gaya heo goshi. Magatuaro, magatuaro. Negada mete kere. Nade hedera mefrori wa okobo. Deada gokwera. Tika odo kanini. Okora guokero era muayo rege. Kanakora guokero era kedo kerege wetuwa yirio. Negada otore muayo. Nade de madire kouo guwe. Mwanake weta guo Daniel akiuga terere wa muherega wa Juda. Irio isisia mudhamaki sina ushuke. The food is defiled. Shena ushuke. Digo shiria. Nye dikorea nena na mudhamaki. Kuga siena ushuke adwa gai. Ne kuga terere. Irio ishire. Na siaro gora gerio gai siakou. Sia bago tuareruo. Otoria tuhoyaga gai ya tutaidhi ya tutanaria. Gayori ya we muoyo. Sia bago tuaruo bere ya gai siakou. Danieli ya kiuga dekorea na dekorea nira. Ona hivyo mahida maya turagerio. Totikorea nira. Na gai ge atenegeza tuone. Kana tuade kwa wera. Kana tutuwaro haubere wege. Asa. Tokuro gama na gai. Todone toe gai. Noe guka. Na noe gu shamani ya naidhue. Na no tokuro gama rege. Nye direte kia ne tokuro gama. Na ne toro gama ete. Na tuwe hakuhego kinya hau. Gai ni aturorete ya kona. Tuwe hamwe nake. Todone hedere akurare korumono. No turasara ya kanya. Na toka hujio horo wa gai. Kogerera neda ine. Mwadha ni agosho. Hatire hadu togo tigana na gai. Na ke gai dego totiga. Da tigire siana siya Israeli. Da amara kere idie mudhamaki. Mudhamaki hedeo. Ea barare tie muno ginya koigaga. Ainamereruo. Gotire modu wa mo inamere ire wa imete. Furori wa Israeli. Mamu erire atirire. Idhue, totigo koina merera, turaririka na gai wito, na gai wito netoe no atororete, na netoe yare hamwe na idhue. Praise the name of the Lord. Mahida ne marito, na totigo ina merera goma, no atorioka kanitha, na netoe goko tikuwa kwena korona ogwo tuerwo. Todo gai wito ni atogite ire, na noa ego dhinabere na gotogitera. Gaiyoshe wagite ire siyana siya Israeli. Nawe ogotogitera na nawe otogitagera. Okure wode tore ziyaga. Nyare togitagera. Todone gai we na hinya. Mwadha ni agosho. Danieli. Age kiuga. Dekorea. Na dekorea nira na mudhamaki. Nyagere ya nira na mudhamaki. Todone okewe ikora kwa irugetu wa wega fiyo. No akiaga okoroku. Akiaga kwerireria. Akiuga nie. Gai wakwa. Uri ajoe gai uri awe muoyo. Dagete kera. Nyita nire na gai ge. Go nyita nira tu. Na gai. Na negozie durie maru. Hoe. Yori ya gai uri areda. Higo shiothe ige kori ya muedo wakwa. Odhiage ukaturia maru. Onarele ya guzoki eta mono. Niura kiona mujiza tuweke ironegai. Guga koro we koru mono. Ona gukaga atia kanatia. Gukaga wera. Gukaga hadugedi ya kie kanaki. Nodigwe siri ya hemodo. Wa family no ya gosheni. Urarete agete kanyamu age iki ya kanywa. Praise the name of the Lord. Oshio ne mujiza tugiwa ne mujiza munene. Nigeto koiga tiriri. Gaini ya kete maudu mega na manene. Totigwete family no ito ya gosheni modo hutetio. Nekengu uki. Tuga gishokeri ya gaigado. Gide toginya tushokeri ya gaigado. Gide gaiti muega. Gide datue kete maudu manene. Mwadha ni agosho. Mwadha ni agosho kanitha. Amen. Siana siya Israeli. Neshiagera gira maudu maige. Maige. Na manene na mena ruo. Norere. Siana ishishare siana siya gai. Gai dagi amare kirie. Ama gara giri ya kudu.
Nigetha mathie makahujia ritwa riake. Praise the name of the Lord. Hede yo mathire ku Babylon ri. Kai muoroto wake wari mathie ku mahujie ritwa ria Ngai nigetha mamenye ni kuri Ngai iguru matwini. Ona muthe ngumwira atiriri ni kuri Ngai iguru matwini. Na no tuguthie na mbere na kuhujia Ngai. Na no na na uria twigite ithue enyewe no nginya tukoragwo ni turahujia Ngai. Mwathani agocho tutire hinde tungirekereria tutingeingira kunduara uguo ro uguo tondu twiciana cia Ngai. Gwi kuria twagiriirwo ni gukoragwo tugicirikiana. Ona handu haria hothe turathie kuria tukamenyaga ni kii kirathinjirwo ka ni pati ya kii tondu twiciana cia Ngai. Mwathani agocho. Ni gwagithire oro uguo andu a Ngai makirio kou. Mwathani agocho. Ni mathire na mbere na gukiherithio nigetha makihoe nyamu cio ciahoyaguo. Hena umwe wetagwo Danieli uria waigire ndekurianira na muthamaki na ni kwari andu mamuroraga makera muthamaki nuona ndungata ino yaku muthamaki ni aregire gukuinamirira. Mwathani agocho. Gwi mundu wa Ngai ni uroragwo andu ni mendaga kumenya mithiire yaku ni mendaga gukuona. They want to see an example ya mundu wa Ngai athiaga hana atia ekaga atia niki ekaga you know magaga kurora tondu wi mundu wa Ngai. Mwathani agocho. Na ni maroraga Danieli hindi iria maroraga Danieli monaga Danieli athiaga akehingira rumu akaturia maru agacokeria Ngai ngatho na akamwira Mwathani twi guku no ni tui roho waku mutheru e hamwe na ithue. Mwathani agocho. Andu acio makianjia kumenya Ngai makianjia kuga atiriri na guku andu aria mararehirwo guku ri kwina mundu umwe uhoyaga Ngai uria wa roho mutheru. Niwona ni manjiriria kumenya Ngai ona ithue ni ithue gicicio kia Mwathani. Wherever we go andu ni maturoraga even in the estates where we are turoragwo uguo muno nigetha tumenywo mithiire itu ihana atia. Tiga gwika maundu maria mega ma Ngai tondu ni uronwo tuika mundu wa gwika maundu ma Ngai ona hindi iria utaronwo na Ngai ni aritwaranaga nawe ona hindi iria wi thina-ini ri Ngai ni ariukaga agakuruta. Mwathani agocio. Akiruta anake acio akimaruta mwaki-ini mari ana akimaruta mwaki-ini akimeheria na wandu acio makimenya Ngai. Mwathani agocio. Onao andu adurire kana andu athi the worldly people ni mekumenya ati ni kuri Ngai tondu tutigutiga kugoca Ngai na ni mekumenya Ngai witu. Mwathani agocio. Praise the name of the Lord, church. Uyu uretwo Danieli ni undu wa kuhoya Ngai agikirirwo nginya maundu mangimutwara gikuo-ini. No ni aigire akiface muthamaki atari na guoya mundu wa Ngai tiga guoya ukaragia uhoro wa Ngai utari na guoya akiface muthamaki akimwira atiriri nie ni ngwariririo ni Ngai wakwa no onarega kunjaririria ri nie ndigweka maundu macio ranjira muranjira ndikuinamirira Ngai cia mihiano. Mwathani agocio. Hindi iria uthiite ugakorana ringi ni ugikorana na andu anyu mugathi gitwarwo kundu ringi ni Christmas
mugage twarwo kundu kurakire yo hihirenge buffet adu acio ni medaga gukurora na tondu twiguaga karo ni mundu wa ngai ri ni mundu wa ngai kiasi gani adu aya magakurehera irio hau undu wa mbere no nginya wambe ugocithie ngai hoera irio ici andu aingi matihoyagira irio mere atereere ekai tuhoe tuhoere irio ici ona angikorwo ni kundu kwa hali ya juu mere rekai tuhoere irio ici praise the name of the Lord eke tucokerie ngai ngatho oyo tuhete irio ici ukona andu magia na kiriga makagegeara tondu ni marigwo uyu ukire guku kuhoya guku ri kari uriku niwe ucio ni wa ngai ucio ona ngikorwo guku kuhana atia no ngurehe ngai wakwa tondu niwe unjigite praise the name of the Lord hallelujah mwathani agocio amen no mwathani ngai gutire hende agagutiganiria ungikorwo kuri eguthi uthiaga ona kou kunene kuratuika ni kwa maundu manene ndumuriganagirwo na nduikaga mitugo iria irekwo itekugocithia ngai praise the name of the Lord ciana ici cia ngai itiekire maundu matekugocithia ngai makiugo na matikunywa waini iyo yanyuagwo kou nigetha matigeke maundu matekugocithia ngai mwathani agocio Danieli akirwo ni eguthie gwaikio kundu kwina mirothi no akiuga atiriri nie ndiramaka ndwarai na ni acokire agitwarwo kundu kou na matiathakaga ni andu mari ruthless na muthamaki ni arakarire muno tondu ndainamagirirwo ni andu ni ciana cia Isiraeli iria ciatwaritwo kou na agitwarwo na agiikio agiikio thiini wa marima macio ma mirothi na undu wa gukimakania ri ati ngai ndarekire ahutio ni mirothi iyo akimihinga tunua na akimuthamakire ndakomire ni undu wa kuigua kieha ni undu wa undu uria ekire mwathani agocio ni murikagio marima-ini marima maingi kana ko no nduhana kirima like a mountain there is no gutire kirima kenene kuri ngai ngai e igoro wa kirima mwathani aheo ugoci ngai witu ena hinya wa gukuruta na kukwehereria kirima kiu akiruta danieli gutire kindu kia muhutirie nake muthamaki uria ri agiuka akiuga atiriri danieli ngai waku uria uhoyaga ri ni akugitiire nake danieli akimwira tondu ndirari na mahetia muthamaki mwathani agocio ungiikara uria ngai endaga ngai ariukaga akakuruta hau urona tari kirima hau urona tari marima macio twerirwo macimba agakuruta tondu nduri na ucuke mwathani agocio no nginya tumenye guikarania na ngai uyu no nginya tumenye gutwarana na ngai uyu witu ni ngai mwega ni ngai uri ugiteri ni ari kugitagira kuri guothe urenda ugiteri ni ari ukaga na agakugitira mwathani agocio amen nie ndiramenya haria urahitukira we my brother my sister no ndirenda gukwirira ngai ngai uyu wi muoyo ngai uyu mutheru no guturia guturia maru na kiu urona tari kirima ngai ni egukieheria hau urona tari irima wiiketio ngai ni eguka na ni egukuruta twananaga na ngai ngai ni mwega na ngai uyu nowe nie ingikwirira na ni ngai mwega reke tukimuturire
Kaito hoe. Mwathani Ngai, twacokia ngatho. Ona nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Jehova. Nĩ twacokia ngatho. Ona nĩ ũndũ wa mũndũ o mũndũ ũkire kũigua kiugo gĩaku Ngai. Tũra ũmagitagĩra Ngai. Ũmaheaga mwĩhoko Ngai. Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtũhe mwĩhoko. Tiga we Ngai. Nĩ twacokia ngatho. Na nĩ twakwambararia. Na nĩ twaiga wĩ mwega. Amũkĩra ngatho ciitũ Jehova. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen.